Gĩikaro kĩrĩa kĩgomithanĩtie anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ nĩ gĩa kwarĩrĩria ũrĩa mangĩgacĩrithia rũhonge rũrũ nĩguo kũnina mĩtino barabara-inĩ. Minista wa ũkui Kipchumba Murkomen oigĩte mũgarũ na ũrĩa gwĩtĩkĩtio atĩ ngari cia mũingĩ nĩcio icũngagĩrĩria mĩtino, thirikari nĩ ĩrabanga ũrĩa matereba marĩheagwo mathomo makũmaririkania gũkorwo na ũmenyereri barabara-inĩ. If you now reflect and know that most of the accidents are by car owners, okay, not PSV, private owners of vehicles, driving themselves or carrying their families, and in most cases at the prime age of between 30s and 40s, because they just worked hard, they took a loan, they bought a car. Just imagine the ripple effect that accidents do to our country. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ rũtarĩirie mĩtaratara ĩrĩa rũigĩte nĩguo kũmenya ngari iria itakinyanĩirie ikĩro barabara-inĩ na iria irathiĩ mũgarũ na mawatho ma barabara. We are consolidating data from 1971. What are we consolidating? The initial issuance of drivers was done by KRA. Thereafter, there was the Red Book. Then there was a system called the Driving License Information System, DLIS. Then NTSA came. All these three data sets must be integrated into one. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui merĩte ministry ya ũkui atĩ kaingĩ nĩ maiguaga makĩimwo kĩboto kĩao rĩrĩa gwakorwo na mĩũngũrũrio ya ngari cia ũkui wa mũingĩ iria kaingĩ tabanagio nĩ maobithaa a borithi. Hii maneno ya kwenda katika barabara na kung'oa number plates za magari waache. Sisi tunataka tuwe na mazungumzo, walete clinics na tuweze kushauriana juu ya hiyo vitu zote. Ingi ni kuona road inspection icio kana audit iyo kana cietagwo musako ugikwo na matereba ringi makaigirirwo mwena ngari ingi akaigirwo ngari iyo ti njega na niko turoiga ni hagĩrĩirwo no gũkorwo hena representative yani mwakilishi wako ni matatu tondũ na Federation of Public Transport Sector. Tondu kiria turoka kwarĩrĩria haha rĩ turarĩrĩria ũhoro wa mĩtino ĩno ĩrekĩka reke tukorwo twĩ genuine tuikare thĩ twaranĩrie tumenye nĩkĩ kĩratũma mĩtino ĩno ĩkĩke. Thirikari ĩmenyereirie atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ matereba na sako iria marũgamagĩrĩra gũkua mũrigo rĩrĩa gwakorwo na mũtino barabara-inĩ. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui marenda athondeki a mawatho manyitanyitie mũcibi barĩ kũthondeka mawatho ma barabara-inĩ nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa yonekaga kaingĩ gũkũ makĩenda thirikari kũthondeka mĩcemanio mĩingĩ ta ĩno nĩguo magĩage mweke wa kwaranĩria nao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.